Mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra igoti rĩerũ rĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũcirithania mũnene David Maraga aheanire kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa macira magoti-inĩ na njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ gũthondekwo kwa magoti marĩa marĩrũmbũyagia macira ma mĩgũnda na ngũĩ itiganĩte cia kĩmũciĩ. At least one in each county. There are some counties which will require more because of the population and the number of cases that are there. Bata wa gũthondeka magoti megiĩ macira maya umanĩte na gũkorwo atĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩronda kĩnene. Nĩgetha igoti rĩu rĩkorwo nĩ igoti rĩa kĩrĩu rĩna maũndũ ma kĩrĩu na nĩ igoti rĩtahihinyanwo. Koguo ithuĩ nĩtwamanengera mũgũnda, rĩu nĩ Chief Justice yethe budget na auga nĩ egwetha tondũ nĩ igoti rĩa mũthenya rĩa kĩrĩa. Rĩu rĩu ũcio ũngĩ nĩ auga igoti rĩa kĩrĩa narĩo nĩ rĩkwanjia tondũ nyũmba nĩ heane. Nayo ndeto ĩngĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe mũhatĩkano magoti-inĩ nĩ ũhahami wa ciana cia tũirĩtu. Maraga akiuga maya nĩ mamwe ma macira marĩa marĩroragwo na njĩra nditũ. Twana twitũ twa tũirĩtu nĩ muonete tũnyitĩtwo kĩa hinya mũno, tũngĩ tũtakinyĩtie mĩaka 18 tuohirwo nda na nĩ maretigĩra gũthiĩ magoti-inĩ. Koguo nĩ wega igoti rĩgĩe na keheri handũ ciana icio ciatwarwo matirigua me intimidated. The reason why the sentences are strict in defilement cases is because of the harm that is done to the main girl child. When a child is defiled, that child's life is ruined. Ona kũhana ũguo, mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya bũrũri akĩrĩra Maraga kũrora mamwe ma marĩa mahinyagĩrĩria nyũmba cia icirĩro na kũmũhoya ndagacoke kwanĩka mĩatũ amu ũndũ ũyũ wonanagia ta kũrĩ na ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na rũhonge rwa magoti. The only thing that we may beg is that some of the matters, they don't have to go to public domain. You have my number. Amadi has my number. These are things that perhaps without even reaching public domain, we can solve them. Mũbango wa gwaka magoti ma kĩrĩu ũkoretwo ũgĩtabanio na mũigana wa ciringi birioni 8.4 iria ciheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ na cigũthondeka werũ magoti 48 gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩguo ũthiũ mwerũ wa igoti rĩa Kangema rĩrĩa rĩakĩtwo mĩaka-inĩ ya 1950 no rĩu rĩakĩtwo werũ kũringana na mabataro ma matukũ maya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.